Nĩ wega nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ndurumeni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Nyina niĩ njĩtagwo Michael Njenga, no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratũra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Hwaĩ-inĩ ũyũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria marĩa makoretwo makĩhanĩka na marĩa matinda mũthenya wa ũmũthĩ. Azimio kana ngurubu yothe ya Azimio nĩ matinda kũrĩa Kamkunji makĩarĩria andũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ atĩa marenda, nĩ maũndũ marĩkũ marakorwo makĩarĩrĩria. Nyi maugĩte nĩ magakorwo nyingĩ nginya mweri 12, no magakorwo o kũu nyingĩ makĩarĩria andũ nĩ atĩa marenda na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ marenda gũkorwo magĩkinyia. Tũgũkorwo twĩ na mũthuri ti Jeremia Kioni, nĩwe mwandĩki mũnene kĩama kĩa Jubilee, nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Angĩkorwo he ũndũ o wothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria kana gũtwĩra, namba itũ ya SMS nĩ 22488, no aranĩrie na ithuĩ thĩinĩ wa nenda, Mike Njenga guothe Facebook na Twitter. Na nĩ ndĩtaga Wangeci wa Mũriũki guothe Facebook, Twitter na nginya Instagram. Nĩ maingĩ tũkũharĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no mbere nĩ matemo marĩa tũkũharĩrĩirie Ndurumeni hwaĩ-inĩ ũyũ. Sasa wao wanafanya vile rais anataka. Tukikubali hao makamishna waende, hakuna mtu atafuatilia haki yake hii Kenya. Mwaho wa Azimio kwanjia mĩcemanio kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũtetia wathani wa Kenya Kwanza. You have sworn to diligently serve the people and the Republic of Kenya. President Ruto gwĩkĩra ũira kũhĩtũkio kwa majaji hamwe na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. IEBC kũrekereria meharĩria ma gĩthurano gĩa seneta wa Bungoma gĩa tarĩki 8 mweri ũyũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga augĩte atĩ President William Ruto nĩ anjĩrĩirie gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma wathani wa gĩthũri na wa koigio terwo, akiuga areka ũguo thutha wa gũikia magoti na mbunge mũhuko, rĩu akĩenda Akenya maregane na mũbango ũcio. Makĩarĩria mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nairobi, Odinga hamwe na atongoria angĩ a Azimio maugĩte thirikari ndĩrahingia ciĩranĩro iria yeranĩire na iria yahingia ĩkauna watho, na rĩu makauga atĩ nĩ marongoreirie kũmba commission ya IEBC ĩrĩa ĩkamateithia gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Harũni Njoroge wa Maina no aratũhingũra Ndurumeni hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩyo makĩria. Thutha wa kũrarĩria mũcemanio wao wa mbere na mũingĩ kuma gĩthurano kĩnene gĩathira na magĩtuĩka atongoria a mũng'ethanĩro, atongoria a Azimio matuĩkanĩtie taũni ya Nairobi Jumatano kuma Upper Hill magathiĩ makĩamũkagĩra ngeithi cia mũingĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji gũcemania na arũmĩrĩri ao. Atongoria aya magĩkinyia na ndũmĩrĩri ya kũmbanĩra thirikari ya President William Ruto ĩrĩa Raila Odinga augĩte ĩracokia wathani wa koigio terwo bũrũri-inĩ na njĩra ya kũnina wĩyathi wa magoti na wa bunge. Mahakama sasa imekuwa ni karagosi ya executive. The judiciary is captive to the executive. Nimeona kila mara kwa mara rais anakwenda kwa kule kwa mahakama, nitawapata nyinyi pesa, nitajenga makoti na kadhalika. Sasa wao wanafanya vile rais anataka. We already have seen, tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu. Na mimi naambia nyinyi ya kwamba mpaka Wakenya waseme la. Mbũtũ ĩno ya Azimio ĩrauga makomishona ana ombanire a IEBC mareherio wabici nĩ ũndũ wa kũrũgama na kĩhoto, makiuga itanya rĩa thirikari nĩ kweheria makomishona a IEBC nĩgetha thirikari yũmbe IEBC njerũ ya kũmĩteithia gĩthurano-inĩ kĩa mĩaka 5 yũkĩte. Hawa makomishona wanne tunataka mpaka warudishwe pale wako, warudishwe pale. Bwana Ruto mpaka azuiliwe kuteua tume ingine ya uchaguzi ambayo ni yake, ni kama karagosi yake. Kama amefanya namna hiyo, kutakuwa kuna uchaguzi katika taifa letu. Tukikubali hao makamishna waende, hakuna mtu atafuatilia haki yake hii Kenya. Utafinyiliwa ukiwa kwa board, chairman wako aseme ndio, huwezi ukasema la. Viongozi wa Kenya Kwanza wanataka kurika election ya 2027. Atongoria aya marauga ciĩranĩro iria President Ruto eranĩire ndaracihingia. Ilikuwa tunafikiria wako na mpango, lakini hawana. Bei ya vitu inaenda kuongezeka juu, na hata mahali serikali ilikuwa inatoa usaidizi kwa wananchi wanafunga. Tuko katika harakati za kuvuna, tuna mahindi ya kutosha kule the bread basket of Kenya, na ndio sababu tuko hapa siku ya leo kuambia William Ruto na serikali, we say no to GMO. Tumeona mavilabu vimefungwa, si ni ukweli? Mawaiter hawana kazi, mawaitress hawana kazi, mabouncer hawana kazi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 9 ya kwamba wewe kama mzazi hauwezi kumwahidi mtoto wako samaki kisha umpatie nyoka. Huwezi kumwahidi mtoto wako mkate alafu umpatie mawe. Maugite kĩgĩna kĩa Hustler nĩ mũgarũ wa watho na mũingĩ ndũbatiĩ kũgathĩkĩrwo watho wa gũkĩhũthĩra. Hii kitu inaitwa Hustler Fund haina legal framework, Treasury haijaidhinisha. You have a duty to explain to this country, hizi pesa mmezitoa wapi? Wangapi wanasema tunataka tujue? Marĩ na ũcamba mũingĩ maugĩte matirabatara rũtha rwa mũndũ gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ kana ona gũtabania mĩrũrũngano bũrũri-inĩ makĩmũrĩka thirikari ya Ruto. Ikiwa ni maandamano, we shall do maandamano peacefully. Haya ni mambo tutafanya bila kuharibu mali ya mtu yoyote. Na tukitaka kufanya tutasema mhanga. Wakati ukifika tuhitaji maandamano, William Ruto hatutakuuliza ruhusa, tutaenda maandamano. Makĩrĩkia gũtabania mũcemanio ũyũ wa mbere wa gũcemania na mũingĩ, atongoria a ngwatanĩro ĩno ya Azimio maugĩte o ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere yagĩte kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini, noguo mĩcemanio ĩno ĩgũthiĩ na mbere magĩthũrima mũrutĩre wa wĩra wa thirikari. Rĩu makĩrarĩria mũcemanio ũngĩ Jumatatũ yũkĩte kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda kaunti-inĩ ya Nairobi, handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nyingĩ mũno Haruni Njoroge. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩ ekĩrĩte wũira kwĩhĩtithio kwa majaji 20 a igoti nene rĩa arĩa merĩga kwendekithio nĩ commission ya maũtungata ma igoti JSC. Oho President nĩatongoretie mĩhang'o ya kũrugũria waki wa nyũmba 5360 cia thogora wa thĩ mwena wa Mavoko kaunti ya Machakos, kũrĩa waki ũcio ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi bilioni 1.6. Kate Muthoni na riboti ĩyo. Thingira-inĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo President William Ruto atongoretie igongona rĩa kũhĩtithia jaji 20 a igoti nene. Congratulations to all the judges sworn in this morning. Pongezi. You have been selected from a big pool of many Kenyans who would have wanted to serve in the positions that you now do. Amwe a jaji arĩa mehĩtithĩtio nĩ ta Gĩcohi Patricia Njeri, Nyaga Heston Mbogo, Macharia Florence Wangari, Githiru Frida Mugambi, Magera Dennis Kizito, Sharif Mwanaisha Said, Sifuna Nixon Wanyama, Mulwa Peter Mutua, Thiga Lawrence Mugambi na Orel Francis Ochieng o hamwe na angĩ 10. As you write those judgments and as you consider every issue that will come before you, remember that you swore in the name of God. Secondly, you have sworn to diligently serve the people and the Republic of Kenya. Thutha ũcio president acokire gũthiĩ mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa arugũririe mĩhang'o ya waki wa nyũmba 5360 cia thogora wa thĩ iria irakwo mũgũnda-inĩ wa eka 22 mwena wa Mavoko. Nyumba nyingi ambazo zinajengwa ni ya bei, haiwezi kufikiwa na mwananchi wa kawaida, na ndio sababu tumesema tutakuwa makusudi kwa kujenga affordable houses, nyumba ambayo mwananchi wa kawaida, kama ni mtu ambaye anafanya biashara yake ndogo, kama ni mtu ambaye anafanya kazi mahali analipwa mshahara, pia wapate nafasi ya kuwa home owners katika taifa letu la Kenya. Mĩhang'o ĩno ya waki ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1.6 na kũringana na president hĩndĩ ya waki ũyũ atumia magũkorwo mũhari wa mbere wa kũheo mĩeke ya mawĩra. Hii mradi ama hii housing project ni mojawapo ya projects ambazo iko katika mipango ya serikali ya Kenya. Nia yetu ni kujenga kila mwaka nyumba kati ya 200,000 na 250,000 every year. Oho president ni atongoretie mĩhang'o ya kũrugũria waki wa tauni ya wonjoria rũhonge-inĩ rwa reri mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa tabarĩra ĩno ĩrakinyanĩrio na mũigana wa ciringi bilioni 32 itemi-inĩ rĩa kũnyihia mwatĩkano wa andũ na biacara tauni-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega Kate Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere, andũ atatũ nĩ matwarĩte cira igoti-inĩ rĩa Meru magĩtetia ndundu ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo gũthuthuria makomishona a IEBC. Mateteire makomishona aya makiuga nĩ magitĩtwo nĩ kwa kana nĩ magitĩrĩtwo kwaga gũkorwo makĩoerwo ikinya kumana na matua matuĩte marĩ wabici-inĩ nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa bũrũri. Kiogora Munjuri Godfrey Kinoti na Joshua Mwirigi matwarĩte cira igoti-inĩ rĩa Meru makĩenda igoti rĩrũgamie wĩra wa ndundu ya mwanya ĩrĩa ĩrĩga kũmbwo nĩ President William Ruto ya gũthuthuria makomishona ombanĩre IEBC. Atatũ aya kũgerera wakiri Kiogora Mugambi oho nĩ morĩtie igoti rĩrute watho wa kũgiria gũkinyanĩrio kwa riboti ya bunge ĩgiĩ thitango cia kũrũgamia anaya wĩra. Because my lord, the three petitioners are citizens and they have come through this court in defense of the constitution, even under Article 3.1 of the constitution. So we feel that we should proceed today. This is a fairly straightforward issue that can be canvassed. Wakiri Donald Kipkorir ũrĩa ũrũgamĩrĩire Commissioner Irene Masit na wakiri Apollo Mboya ũrĩa ũrũgamĩrĩire Juliana Cherera nĩ mahoete igoti kweherania makomishona aya cira-inĩ ũyũ. I don't want to be involved in this case, my lord, because I don't know this. I don't know the intention of the petitioners. I don't know where they came from. We don't know them, my lord. Okay. So we don't have a common strategy. Then shouldn't you stay and argue your case in this petition? Mũcirithania Edward Mũrĩithi orĩtie mawakiri a bunge mũnene wa watho ũndũ ũmwe na ndundu ĩno ya mwanya kũneana macokio mao gũgĩkinyĩria wakana kiumia gĩkĩ mbere yake kũheana mwerekera kiumia gĩũkĩte. And then by Tuesday, because that's the next working day, the 13th, we hear the motions that will have been filed, all together in a global fashion, and then we give directions at the end of the 13th, hopefully so that the matter going on Tuesday the 14th in Nairobi will have our input to consider. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Thiĩ mwena wa Machakos kũrĩa University wa Machakos nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda thutha wa arutwo kũrũrũngana mũthenya wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri university-inĩ ĩyo mũthenya wa gatatũ ũrĩa arutwo makoretwo makĩrũrũngana kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũruna wao. Mũruna wao e thibitarĩ-inĩ thutha wa kũrathwo hĩndĩ ya mũrũrũngano thikũ igĩrĩ hĩtũku. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Thĩinĩ na nja wa University ya Machakos gũtiraikarĩka kuma mũthenya wa Jumatatũ rĩrĩa arutwo manyitanire na gũthiĩ mũrũrũngano-inĩ gũtetia gĩkuũ kĩa mũrutwo Brilliant Anusu ũrĩa watharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ na agĩthecangwo na kahiũ na thutha ũcio gũkuĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta akĩheo ũrigiti. Mũrutwo ũrĩa warathirwo mũthenya wa Jumatatũ onake nĩ akuĩte na gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano ya ũmũthĩ kũrĩa maabitha a borithi makĩrĩrio hinya nĩ arutwo maiyũrĩtwo nĩ marakara makũrwo nĩ aruna ao erĩ. Mmoja ameuawa na polisi, mwingine ameuawa na wezi. Sasa polisi wenye wanafaa tusaidie ndio hao ndio wanatuua. This is not fair. And it is very disappointing to the parents how they raised the child and now the child have gone. We are very sorry for the family and also we want to apologize. But we must suspend peace until justice is proven. Mũrũgamĩrĩri wa university no Professor Rusei Rũngũ nĩanĩrĩire kũhingwo kwa university akiuga itua rĩrĩ rĩiguithanĩirio nĩ kanjũ ya kũramata university ĩyo nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa arutwo na aruti a wĩra. Arutwo morĩtio kũinũka o rĩo na nĩmekwĩrwo rĩrĩa magacokereria mathomo. Arutwo morotete rũhonge rwa borithi na ũrũgamĩrĩri wa university ĩno nĩ kunĩra ũhagũku wa ũgitĩri maitho. Sisi kama macomrades tuko na uchungu. Watu kama Vice Chancellor wanafaa kuchukua hatua na the government itself. Tuwatatue hizi. Sisi ni watoto wa Vice Chancellor. Tumekuja kutolewa kafara na shule juu sisi shule haituangalii maslahi yetu. Juu sisi hapa tukisimama kidogo tukitoa demo washakuja na wakikuja ni vipigo tu. Sasa unaona. Arutwo merũmĩte kĩni nĩ megũcokereria mĩrũrũngano wona university yahingũrwo nĩguo kũhinyĩrĩria ũgitĩri wao ũgacĩrithio. Morĩtie minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki gwĩkinya university-inĩ ĩyo nĩguo kwĩyonera mathĩna marĩa arutwo maragerera moko-inĩ ma ekinaĩ. Tunauliwa kila siku. Mapolisi wanakuja kudisperse huku. Badala ya kudisperse demonstration wanatumia like bullets. Hiyo ni nini sasa? Bana, hiyo ni mbaya. Hiyo nayo ni mbaya, tumekataa. Tunataka security hapa, President Ruto akuja hapa anisikie mimi. Maabithaa atatũ a borithi nĩ maikĩtio ngono erĩ magĩkwĩrwo kũnyitanĩra na ekinaĩ kwahithia arutwo thutha wa kũnyitĩkana na thimũ ĩraiyĩtwo kuma kũrĩ mũrutwo. Obithaa wa borithi ũrĩa ũrarathũkirie rithathi rĩraguraririe mũrutwo ũrĩa ũkuĩte onake nĩ aikĩtio ngono rĩrĩa abithaa ũmwe aratangĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Machakos thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ arutwo hĩndĩ ya mũrũrũngano. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mabura ma thigũkũ ya Jamhuri mwaka ũyũ magatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũciĩ wa Nairobi mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte tarĩki 12. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo augĩte mambura-inĩ ma rita rĩrĩ thirikari ĩgekĩrĩra ndereti ĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũgũthondeka mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩyo. Nĩ meharĩrie ma ikundi itiganĩte iria igacanjamũra mũingĩ mambura-inĩ ma Jamhuri tarĩki 12 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti ya Nairobi. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ũrĩa nowe ũratongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩrĩria mambura maya augĩte Akenya 20,000 nĩo marerĩgĩrĩrwo gũkanahumba igongona rĩu riri. We are satisfied with the level of preparations and we have taken the whole day here, walking around the stadium, looking at the rehearsals and listening to the various groups presenting. And we've gone through the motions with the team that is behind me, and we are happy with the preparations. Augite mutabanĩrie wa mambura maya nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ ngũrani na ũrĩa andũ mamenyerete amu mambura kwĩ marĩa thirikari ĩrĩkoragwo ĩrongoreirie gũkinyanĩria mararĩrĩria ndereti ĩgiĩ ũthondeki wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Going forward, these celebrations will take a different connotation, starting with the one for the 12th, and it will be themed around technology and digital economy. And the slogan will be to connect, innovate, and inspire. Maya megũkorwo marĩ mambura ma Jamhuri ma 59 kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wĩgwatĩire wĩyathi na thigũkũ ya mũingĩ ya kerĩ kũrĩ President William Ruto kuma rĩrĩa aiyũkirie ũtongoria. We have also aggressively involved guys in the ICT sector, and we expect a number of guests, both locally and globally, who will be gracing the celebrations. Omolo augĩte gũtirĩ mũndũ ũkahingĩrĩrio kũingĩra na Akenya othe nĩ anyiti ũgeni, bata nĩ magakorwo makinyĩte na magaikara thĩ ikĩhanda thaa 2 cia rũcinĩ. Megũkorwo marĩ mambura ma 59 kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wĩgwatĩire wĩyathi. Ndereti ĩgiĩ andũ ethĩ gũkorwo makĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũigwo mũhari-inĩ wa mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyayo Stadium mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega Njenga wa Wambui, na andũ othe nĩ merwo 12 magakorwo mathiĩte nĩ manyitĩtwo ũgeni gũthiĩ kũrĩa Nyayo Stadium. Twambe tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene na tũgĩcokereria. Bunge ya Murang'a kũhĩtũkia watho wa gũthondeka werũ bajeti ya mwaka ũyũ na mwaka tũrorete. Merry Christmas from Top Gear Lands, Kenya. Eka booking ya 100,000 oheo burime. Mũgũnda-inĩ witũ wa Juja Phase 37. Thogora nĩ 795,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Kenera ngothi yaku rĩrĩa ũgũcemania na andũ thigũkũ ĩno, ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fechi Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ. Na rĩu me Mombasa harĩa Kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital nduka namba 3 na thimũ nĩ 011 4699 498. Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2 namba nĩ 0740 157 504. Nairobi ni Spa Mall first floor shop F12 namba ni 0768 151 505. Fechi Organics. Wĩ mũrutwo kana mũciari ũretha college, wĩyandĩkithie Transafric College intake ya January 2023. Tũheanaga certificate, diploma na professional courses cia faculty in business, hospitality and tourism, information technology, engineering, journalism, hairdressing na fashion design. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment. Ũka wĩyandĩkithie na nĩ ũkũheo computer packages na marketing course hatarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0722 518 307. Transafric College, Thika Town. Developing people, inspiring future. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na bizi zenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi. Na in case mimi nipate ajali. Raisi, no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS BIMA to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano, Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Wĩgwatĩre broti ya 40 by 80 mwena wa Thika Mũthara na ciringi 400,000 peke yake. Broti ici ciĩ kilomita 9 tu kuma Thika Super Highway opposite Mangu High School. Gũthiĩ kuona broti ici nĩ o mũthenya. Book site visit kũhĩtũkĩra 0740 333 888 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Maisha Heights, Thika Town. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Lesedi Developers Christmas ĩno nĩ tũkũreheire broti prime cia 40 by 80 kũrĩa Gorifa hakuhĩ Thika na ciringi 399,000. Ĩno nĩ Christmas offer ũtangĩona kũngĩ. Ta imagine broti ya 40 by 80 na ciringi 399,000 ĩta Christmas offer. Gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno na site visit nĩ o mũthenya. Kũ book site visit andĩka kiugo Gorifa ũtũme kũrĩ 23934. O rĩngĩ andĩka kiugo Gorifa ũtũme kũrĩ 23934. Ndũngĩrĩa irio ta icio ũkũndehete haha nĩkĩ? We mũnene nĩkĩ ndũnarĩha? Kwĩ mũndũ ũngĩrĩa irio ciĩna biribiri ta ĩyo? Nyita. No kwa irio thina ngari ĩno ũtahoete we. We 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 karirikana gũtirĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũ. Don't get it twisted. Sorry Prita. Ũrauga sorry nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma ũrĩre Shiristi? Dithemba yũkaga na mĩago na ikeno na kĩrĩ kĩo Kariũki wa Kĩarũtara egũkũ. Athuri mũndũ akĩombana nĩ ũge mũno. DJ Fatso iyo mũthĩkarĩrĩ thimũ nĩ tu. Ona Davi Kamoko maithe maitũ chamba citũ thuothe tuge Machete the King. He mama Machete ndũngiuga ũguo. Ngarũ ya Junior rehe sanitizer. Nĩ mwago wa Kikuyu Night Jumamothi tarĩki 10 mweri ũyũ mũkawa-inĩ wa Maxland Hotel Juja City Mall, Thika Super Highway. MCs nĩ Jeff Kuria mena Karũimba Mũkũrinũ na oho amemerekia Inoro FM makawa kũu Tamba. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ kahinda gatarĩ kũnene tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ mũthuri ti Jeremia Kioni tũkorwo tũkĩarĩrĩria merĩ matatũ megiĩ Azimio la Umoja, kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo makiuga nĩ megũcoka kwanja gũkorwo na mĩrũrũngano na gũkorwo makĩarĩria andũ iharo-inĩ itiganĩte. Nĩ tũkwaranĩria nake ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ onawe 2 2 4 4 4 nĩcio namba itũ ya SMS. Tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rũrũ hwainĩ ũyũ ndarikana ũkĩmũrĩ tũgĩthiĩ na mbere hwainĩ ũyũ mbunge ya Murang'a nĩ ĩhĩtũkĩtie watho wa gũthondeka bajeti ya kũimbaimĩrĩria ya mwaka wa 2022-2023 nĩguo kũhotithia thirikari ya kaunti gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta ũrĩa ĩranĩire. Agĩkĩra ũira ũcio watho ũyũ kĩrore nĩ auma gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata. Gavana augĩte atĩ bajeti ya ciringi bilioni 9 Nĩ ikũmũhotithia gũkinyanĩria mĩbango ya ũkũria wa matũra ya kũguna mũingĩ wa Murang'a ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Bunge ya kaunti ya Murang'a ĩthiĩte na mbere na gũtura mawatho marĩa matanyĩtwo kũguna mũikari wa Murang'a. And I'm happy today to say that today is a culmination of a process that went through. And of importance is that we needed to make sure that whatever governor is doing is within the law. Wa ica ikuhĩ arĩ watho wa gũthondeka werũ bajeti ya mwaka wa 2022 na 2023 ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 9 na watho ũrĩa gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ekĩrĩte kĩrore wabici-inĩ yake. Mahĩtũkia watho na bajeti ĩrĩa rĩu yatũma maũndũ marĩa twabangĩire andũ a Murang'a rĩu na mahuanĩke. Na kaũndũ ka mbere nĩ budget ĩrĩa yahĩtũka ũmũthĩ nĩ yetĩkĩria kĩndũ gĩtagwo community projects. Kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 8 kĩa bajeti ĩno gĩgĩtanywo gũthiĩ kũrĩ o wadi nĩguo gũthondeka na kwagĩrithia irathi cia natharĩ, gũkũ kĩgĩna kĩa mirioni 1 gĩgĩthiĩ wadi gĩa gũthomithia arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ na thĩna. Na tũkwanjĩrĩria na kũrenovate ECD citũ nĩ yarehe basarĩ ya o wodi mirioni 1. Koguo thukuru ciahingũra mweri wa kerĩ nĩ ĩkaheanwo. Bajeti ĩno no ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno, gũkũ kĩgĩna kĩngĩ gĩkĩerekerio harĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ta tabarĩra ya kandi cia NHIF ya Kang'ata Care na oho waki na ũthondeki wa mathibitarĩ kwambĩrĩria mweri ũkĩte wa Januari. Na gũthondeka thibitarĩ njerũ harĩa Keno nĩ mahĩtũkia, macoka mahĩtũkia program ĩno ya NHIF mũthenya wa kiumia nĩ tũgathiĩ kũheana kandi tondũ rĩu mbeca cia kũmĩrĩha nĩ ciahĩtũka. Bunge ya kaunti ĩkĩranĩra gũthiĩ na mbere gũtura mawatho marĩa mekũguna mũikari wa Murang'a. We can see a county that is working, function or an institution that is functioning with the collaborative effort of the county assembly, the county executive and all the people who contributed towards ensuring that this document has been passed. You are very particular on the projects that we promised our people, so in line with the governor's manifesto. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega Victor Kinuthia. Kuma Murang'a tũthiĩ kaunti ya Nyandarua kũrĩa bunge ya kaunti ĩyo ya Nyandarua nĩ ĩkinyĩtie mateta mayo megiĩ waki wa barabara ya Mau Mau mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ mabarabara, mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie. Mateta maya nĩ igũrũ rĩgiĩ itĩna rĩa barabara ĩrĩa yakorirwo ĩkĩanjĩrĩria kaunti-inĩ ĩno na kaunti ya Nyĩrĩ ĩgacinyitithania cierĩ, harĩa waki warũgamirio gũgĩtuĩka atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthũkia marĩa matũrigicĩirie. Gĩikaro-inĩ kĩa mũthenya wa gatatũ kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ ya barabara na ĩrĩa ya mĩgũnda na marĩa marigicĩirie bunge-inĩ ya Senate nĩkuo ajumbe kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua matongoretio nĩ speaker matemanĩtie mateta mao megiĩ kũrũgamio kwa waki wa barabara ya Mau Mau gĩcunjĩ kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie na kaunti ya Nyĩrĩ. Speaker na MCAs nĩ megũkĩte marehete petition marahĩtũkirie kũrĩa bunge ya kaunti ya Nyandarua ĩgiĩ barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe. Nĩ amu barabara ĩyo nĩ ĩrĩga gũkanjwo nĩ agency ĩmwe ya thirikari ĩgwĩtwo NEMA. Atongoria a kamĩtĩ ici cia Senate makiuga nĩ kĩhoto kĩa andũ a Nyandarua kũhũranĩra barabara ĩno ĩrĩke gwakwo kuona ti kwenjwo ĩrenjwo werũ no kwaramio na gwĩkĩrwo rami. Nĩ bara ĩragerwo no harĩa ĩtarĩ ya rami nĩ ya tĩri, rĩu tũkarigwo kaĩ gũgĩcenjia kũmĩcenjia kuma ya tĩri ĩtuĩke ya rami kũracenjia ecosystem ya bara already existing nĩkĩ. Na ningĩ tũkarigwo tondũ nĩ kũrĩ na bara ĩho ĩrathiĩ na mbere ya kuma Njambini gũthiĩ Murang'a, kĩrĩa kĩratũma ya Njambini gũthiĩ Murang'a ĩkoneka ĩ njega na ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Ihithe ĩkoneka ĩ njũru. Ũguo nĩ tũkũrora petition ĩyo. Nĩ manyororetie ikinya rĩa NEMA rĩa kuga atĩ waki ũyũ nĩ ũgũthũkia marĩa matũrigicĩirie kuona ĩno ndĩgũkorwo ĩrĩ barabara ya mbere gwakwo ĩtuĩkanĩirie mũtitũ. Tiagĩrĩirwo kwĩrwo atĩ tondũ ĩhĩtũkĩire mũtitũ kũndũ kwĩna nyamũ cia gĩthaka. Tũikaranĩtie na nyamũ cia gĩthaka mahinda maingĩ mũno. Bara ĩrĩa yumĩte kũrĩa Thĩka ĩgoka yũkĩte nginya Nyandarua ĩgerete o mũtitũ na kwĩ nyamũ. SGR ĩgerete kwa nyamũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte nĩ megwĩta honge ciothe cia thirikari iria ihutanĩtie na kũrũgamio kwa waki wa barabara ĩno nĩguo matarĩrie ũrĩa itua rĩrĩ rĩakinyĩrĩirwo. Bara ĩranyihia thabarĩ ya mathaa 3 ĩkamĩtua ndagĩka 45. Mũndũ wothe serious ndagĩrĩirwo gũkanja waki wa bara ĩyo, na nĩkĩo tũrenda gwĩta arĩa othe makanjire matongoretio nĩ NEMA, magatongorio nĩ Kenya Wildlife KWS, magacokererwo nĩ a forestry, nĩgetha matuĩre kĩrĩa gĩatũmire makanje bara ĩhetwo tender. Na nĩ tugĩte nĩ tũgwĩta minister wa ũkui, nĩ tũgwĩta minister wa barabara, nĩ tũgwĩta minister wa marĩa matũrigicĩirie, nĩgetha tũikare thĩ tũhe andũ a Nyandarua kĩhonia. Barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 54 yumĩte itũũra-inĩ rĩa Ndũnyũ Njerũ Nyandarua nginyagia itũũra-inĩ rĩa Ihithe kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tugicokereria mũingĩ wa Makwa Gatũndũ ya rũgongo ũkaĩra thirikari ĩmahatũre kuma ũnyui-inĩ wa njohi. Merry Christmas from Top Gear Lands, Kenya. Eka booking ya 100,000 oheo burime. Mugunda-inĩ witũ wa Juja Phase 37. Thogora nĩ 795,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Pungua, pungua, pungua. Nini naendelea hapa? Wewe funje mlango gopio. Ni makarao na tumerudi na vishindo. Ni kundi ala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya! Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Wapi huko? Tazama makarao sasa ndani ya View Sasa. Glass are we together? Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na